Magathĩti. Thaa ici ũguo nĩ thaa 1 ĩgatigaria ndagĩka 27. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ, nĩ mweri 28 mweri-inĩ wa kana. Ngĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, itanakinya ngathĩti-inĩ ndĩrenda na ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 nĩ maũndũ marĩa tũronire makĩambĩrĩria kũrĩa igoti-inĩ. Ũrĩa warĩ deputy president Rigathĩ wa Gachagua nĩ ateng'erete igoti-inĩ na igoti-inĩ gũgĩkorwo agĩũkĩrĩra mũtaratara wa maũndũ marĩa macokire gwĩkĩka mweri-inĩ wa Oktoba mwaka wa 2024. Hĩndĩ ĩyo nĩguo acokire kũhagũrwo akĩrutwo wabici-inĩ. Rĩu nĩ arenda kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gĩtangathwo atĩ gĩtiarũmĩrĩire watho wa kĩbũrũri na nĩgetha kũhagũrwo gwake gũcoke gũteanĩrio nĩ igoti. No maũndũ magagĩcoka gũcenjia tondũ Gachagua ndarenda gũcokerio gĩtĩ gĩake kĩa deputy president nĩ igoti. Arenda o mũtaratara ũyũ ũcoke ũtangathwo nĩ igoti atĩ nĩ warĩ na mageca ma kĩwatho na nĩgetha kũngĩcoka gũtuĩke ũguo acokeriwo agĩtie hathara ĩrĩa yothe angĩgĩkorwo athiĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa angĩcoka gũtuĩka nĩ arutirwo gĩtĩ-inĩ na njĩra ĩtagĩrĩire. Maũndũ maya nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti ici cierĩ, ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ĩno ĩroiga billion shilling suit, ngathĩti ĩno ĩroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩgĩkorwo gĩ kĩa mbeca nyingĩ mũno, na ngathĩti ici igatarĩria maũndũ maya mothe megiĩ mbeca. Ngathĩti ya Daily Nation ĩroiga Gachagua's U-turn, na ngathĩti ĩyo nĩ kuga ĩroiga yes, o toguo ndoiga Gachagua nĩ acenjetie mateta make igoti-inĩ, ndarenda gũcokerio gĩtĩ gĩake kĩa deputy president, arenda tu o mũtaratara ũyũ wa kũmwagũra wonekane karĩ mũtaratara wĩna mageca ma kĩwatho. Nĩngũka nĩgetha ngũtarĩrie maũndũ twarĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti icio cierĩ. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno ĩroiga living on credit, why Kenyans can't save. Ngathĩti ĩno ĩroiga Kenya aingĩ rĩu maraikara tu nĩ ũndũ wa mathirĩ. Akenya nĩ gũkomba mara arenda igoti rĩathane atĩ mũtaratara wa watho ndwarũmĩrĩirwo kũngĩgagĩkinya atĩ nĩ akũhagũrwo. Ũguo kũratuĩka kũhagũrwo gũkũ gwake gũteanĩrio kĩwatho, na oho agĩcoke aheo benefit ciake ciothe cia ũtungata thĩinĩ wa wabici ya deputy president. Gachagua arũgamĩrĩirwo nĩ wakiri Megatũ Paul Muite, Elisha Ongoya, Tom Macharia, Faith Waigwa, hena John Jomo Dudley Ochiel, Victor Swanya, ũndũ ũmwe na ũngĩ ũretwo Willis Echesa na wakiri angĩ megatũ. Na igoti rĩngĩkinya handũ rĩone nĩma atĩ Gachagua nĩ arutĩtwo wabici na njĩra ĩtagĩrĩire, Akenya nĩo mangĩgĩthiĩ hathara ya ũtingiaru mũnene wa mbunge tondũ bill ĩno ngathĩti ĩno ĩroiga no ĩkorwo ĩrĩ ya mabilioni. Ũthuthuria nĩ wonanĩtie atĩ wabici ya deputy president kahinda-inĩ ka mĩaka 5 nĩ wabici ĩkoragwo na mahũthĩro ma kĩmbeca matanyihĩire ciringi bilioni 16. Nowe Gachagua kwa ihinda rĩrĩ aretia mbeca iria angĩamũkĩrire ta mũcara na benefits ciake, na kwa ihinda rĩrĩ ngathĩti ĩno ĩroiga ũtungata ũcio wothe ũroka kĩndũ ciringi mirioni 64, mirioni 66.4. Gachagua oho nĩ aroria igoti rĩmũhe medical cover, aheo pension yake na benefits ciothe iria ibatiĩ gũkorwo ikĩheo deputy president ũrĩa ũtigĩte wĩra na njĩra ya retire. Paul Muite no arahingũrĩte cira ũyũ na araiga ũhoro wa gĩthĩna kĩrĩa Gachagua agereirio nĩ mbunge nene na agĩcoka gĩthĩna oro gĩkĩ kũgererio nĩ mbunge ya Senate. Muite nĩ aroigĩte atĩ Gachagua ahanaga ta ng'ondu ĩrũgamĩtio igoti-inĩ rĩa hiti kũrĩa ng'ondu ta ĩno ĩtangĩcoka gũtuĩka nĩ ĩkuona kĩhoto, na aroiga atĩ ona mũingĩ ndwaheirwo kanya ga gũthikĩrĩria mateta ma Gachagua tondũ kanya gaka ga Gachagua gũkorwo agĩtetera gaka nĩ kanya ataheirwo igoti-inĩ kana tuge kũrĩa mbunge-inĩ ya Senate. Muite nĩ aroigĩte atĩ Speaker Wetangula mena Kingi matiarĩ neutral. Aya nĩ andũ amwe marĩ makwanĩrĩra kana monekaga o makĩenda Gachagua akorwo akĩambithio, na aroiga aya nĩ amwe arĩa magunĩkĩte na mũbango ũrĩa ũkoragwo wĩho wa ũgayani wa gĩthirikari ũrĩa arahananĩtie na kĩũndũ kĩrĩa gĩtagwo shareholding, na aroiga gĩkĩ nokĩo gĩtũmi kĩa MPs gũkorwo nĩ matindĩkĩrĩirio nĩgetha nginya makinye handũ ha kũhagũrania Gachagua. Muite nĩ aroigĩte ũrĩa atongoria a Kenya Kwanza mahanyũkĩte kuorota mahĩtia ma Gachagua, no atĩ mahanyũkaga kuorota mahĩtia ma Gachagua matekwenda mahĩtia mao makorwo makĩonekana kana matekwenda kuonania mahĩtia mao, na aroiga nĩ kwarĩ na ngirimiti ya ũgayania wa gĩthirikari. Muite nĩ arerĩte jaji ũrĩa Gachagua okagĩrĩrwo nĩ kwaria ũhoro wa ngirimiti yarĩ ho ya ũgayania wa gĩthirikari ĩrĩa ĩtagwo ya shareholding, na aroiga kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe ona Deputy President Kithure Kindiki nĩ ũmwe wa arĩa mekĩrĩte ngirimiti ĩno kĩara. Ĩno nĩ ngirimiti ya ũgayania wa gĩthirikari kana shareholding ĩrĩa yacokire gũtuo nĩ ũndũ mũũru mũno hĩndĩ ĩrĩa Gachagua awarĩtie. No Muite nĩ arageragia kuga Gachagua ndaragia ũhoro wa maũndũ matarĩ ho, ĩno nĩ ngirimiti yarĩ ho ona amwe arĩa mekĩrĩte kĩara ngirimiti ĩno nĩ Deputy President ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ wĩtagwo Kithure Kindiki. Muite no aragwetete ũhoro wa mũtaratara wa itemi rĩa mũingĩ kana public participation. Ta gũkũ Nyairobi, Mũite nĩ aroigĩte mũtaratara ũyũ wa public participation atĩ wekĩtwo nĩ MPs atĩ a kĩama kĩa ODM, na kũratuĩka ona ti mũingĩ wothe wahingũrĩirwo, atĩ MPs aya a kĩama kĩa ODM magĩka mũtaratara ũyũ wa public participation ona nĩ moigaga andũ arĩa woni wao ũgũgĩkorwo ũkĩamũkĩrwo kana woni ũrĩa ũkuoywo nĩ wa andũ arĩa metagwo kũruta mawoni. Kwoguo ũyũ ti mũtaratara wahingũrĩirwo andũ othe, atĩ ũyũ nĩ mũtaratara wahingũrĩirwo andũ o amwe tu arĩa meragwo atĩ mae nĩ gwĩtwo metĩtwo invitation. Aya nĩ andũ merĩtwo mathiĩ makarute woni, kwoguo ti mũingĩ wothe wahingũrĩirwo kanya ga gũgĩkorwo ũkĩruta mawoni. Ũguo Mũite nĩ aroigaga public participation ĩrĩa yakithĩtio gatagatĩ ka Oktoba 4 na 5, aroigire na gĩthũngũ, ndĩarĩ meaningful. Ĩno ti ũndũ kana ũyũ ti ũndũ warĩ na hinya oro wothe, kana ti ũndũ warũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa ĩkoragwo ĩheanĩtwo ya kĩwatho ya maũndũ maya ma public participation. Mũite no arathire na mbere na gũkĩrĩra mũtaratara ũyũ, na aroiga ũyũ mũtaratara watwarithĩtio ihenya, na akoria ihenya rĩrĩ rĩothe rĩakĩrĩ rĩa gũthiĩ nako. Ũguo Mũite nĩ aroiga maũndũ marĩa mothe mekagwo marĩ o mĩnyonyo tu ya kũgemereria itua rĩarĩ rĩtue tayari, na aroiga atĩ Gachagua na abatiĩ gũkorwo kana abatiĩ gũkorwo agĩthiĩ mbere ya kamĩtĩ ya kũrĩa Senate nĩgetha acoke anĩkwo kũrĩ mbunge yothe, no ndaheirwo kanya ga gũgĩkorwo agĩthiĩ mbere ya Senate kana kamĩtĩ ya Senate, no acokire gũtwarwo kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa mbunge ĩrĩ yothe nĩgetha atuĩrwo na atuĩrwo ũndũ atangĩhota gũgĩkorwo na kanya kangĩ. Mũite no aroiga atĩ Gachagua ahetwo mathaa 2 ma gwetetera o hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũrĩa watemanĩtie thitango wetagwo Mwengi Mutuse we ahetwo mathaa 3. Aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania maũndũ maya matiarĩ na njigananio no mũno. Mũite nĩ aroiga atĩ Senate yabĩtie gũkorwo ĩkĩrũgamia cira hĩndĩ ĩrĩa Gachagua acokire kũrwara, no mũgarũ na ũguo Senate no yathire na mbere na cira wa Gachagua, na hĩndĩ ĩyo magĩthiĩ na mbere na gũtuĩra Gachagua, Gachagua arĩ thibitarĩ. Aroiga nĩ mangĩarũgamĩtie cira ũyũ hĩndĩ ĩrĩa Gachagua acokire kũgĩa na iguthũka rĩa mwĩrĩ. Mũite nĩ aroigaga ihagũra rĩa Gachagua bunge rĩtiarĩ na mũthingi, tondũ ona gũtirĩ ũira wĩ kĩene watemanĩtio, na aroiga thitango iria ciarehetwo aroigire ciarĩ vague, kana thitango ona wacirora ũtarahota gũtaũkwo. Mũhiano, Mũite nĩ aroigĩte atĩ uge wa Mwengi Mutuse wa atĩ Gachagua nĩ arĩ na kambuni 32 iria eheithĩtie ũtonga nacio, aroigire maya marĩ matũhũhũ, na aroiga marĩ matũhuhĩko mbere ya watho, tondũ ndũngiuga ũndũ ũcoke ũtuĩke atĩ ũira ũyũ ndũkũwonania. Na aroiga nokĩo Mutuse agĩranĩtie ndeto nginya akambĩrĩria kũgĩra maũndũ ma mũrũ wa nyina na Gachagua wĩtagwo Nderitu Gachagua. Aroiga maya mothe marĩ maũndũ ma mũtũhuhĩko na maũndũ marĩ matũhũhũ mbere ya watho, tondũ maya nĩ maũndũ matanyitĩrĩirwo nĩ ũira. Mũite arathiĩ na mbere aroiga cira ũcio wothe wa Gachagua warĩ theatre of hearsay, lies and mob justice, atĩ gĩkĩ gĩothe kĩarĩ kĩmũthako tu kĩa matũhũhũ ma maheni na njukũ, na Gachagua ahanaga tarĩ mũndũ wahũranagwo kĩrĩa gĩtagwo tarĩ tharano, na nokĩo Gachagua agucĩtio mũtondo-inĩ na akaga kũgucia arĩ o wiki, atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩagucagia ndoro-inĩ nginya famĩlĩ yake, nokĩo maũndũ ma famĩlĩ yake magĩranagio, tondũ gĩkĩ kĩarĩ o kĩũndũ tu gĩa kũmwaka ndoro, na atigwo arĩ na ndoro na towe wiki, nginya famĩlĩ yake ĩcoke gũtuĩka nĩ yagucio mũtondo-inĩ ũyũ wothe. Mũite aroiga motion ĩno yothe ya kũingatithio gwa Gachagua yatongoretio nĩ andũ maiyũire rũmena na andũ maiyũirwo nĩ muku, na aroiga watho ugĩte ona ũmenete mũndũ no nginya mũndũ aheo kĩhoto gĩa cira kĩrĩa, na kĩhoto gĩkĩ gĩa cira kĩambagĩrĩria na mũndũ kwĩrwo arathitangĩrwo kĩ. Ndũngĩthitanga mũndũ na mũndũ ndũrĩ ũramba kũmwĩra arathitangĩrwo kĩ, na ningĩ mũndũ ũcio agĩthitangwo ũrehe ũira wa kũnyitĩrĩra thitango ciaku. Na aroiga maũndũ maya mothe matiarĩ ho hĩndĩ ĩrĩa cira ũyũ wa Gachagua watemanagio kũrĩa mbunge-inĩ cierĩ kũrĩa Senate. Mũite nĩ aroiga Gachagua nĩ erĩtwo atĩ nĩ ekũheo kĩhoto gĩa gũthikĩrĩrio na nĩ ahetwo kana nĩ eragwo nĩ ekũheo kĩhoto gĩa gwĩtetera, no Gachagua nĩ acokire gũtunywo kĩheo kĩu gĩothe na agĩtuĩrwo na kĩrĩa gĩtagwo kĩa hei hei, gũtarĩ kanya oro na kamwe ga gwĩtetera. Nĩ gũtuĩrwo atuĩrĩirwo gũtarĩ na kanya aheirwo ga gũgĩkorwo nake agĩtemania cira wake. Mũite aroiga gũtirĩ ũndũ kũratuĩka atĩ Senate ya gũtirĩ ũndũ ũngĩũka atĩ gũtuĩke atĩ Senate ndĩarĩ na hinya wa kũrũgamia cira nĩgetha Gachagua ahote kũrũgama mbaũ-inĩ etetere hĩndĩ ĩrĩa arwarire. Aroiga cira ũyũ nĩ ũngĩambire kũrũgamio, tondũ gũtiarĩ na gĩtũmi gĩa kwaga kũũrũgamia nĩgetha Gachagua oime thibitarĩ ahote gwĩtetera, no tondũ wa rũitho rũrĩa rwarĩ ho, aroiga cira ũyũ nĩ watwarithirio na mbere ona hĩndĩ ĩrĩa Gachagua atarĩ ho. Gachagua thibitarĩ hĩndĩ ĩyo no gwathiaga na mbere na gũtuĩrwo nĩ mbunge ĩrĩa ya Senate. Nĩ aroigire kũratuĩka kana aroiga nĩ ta ona Gachagua atenda gwakorwo na kanya ga gwĩtetera, tondũ ndeto ciacokire gũtwarithio mbũrũgũto. Aroiga ndeto ici ciatwarithirio ihenya rĩtarĩ rĩonekana, igĩtwarithio nginya o ũtukũ gatagatĩ. Mũite nĩrĩo aroigire haha hatirĩ kĩndũ kĩngĩ, nĩ rũmena tu rwa mbunge ruonekire, kana gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩonekaga gĩiyũrĩirwo nĩ rũitho rwa gĩsiasa, na kũratuĩka aya nĩ andũ mekaga maũndũ maya tondũ marĩ na namba cia gwĩka o maũndũ marĩa angĩenda. Nĩ areraga igoti rĩcũthĩrĩrie rĩone maũndũ marĩa mekagwo nĩ tondũ he mũndũ ũreciria ena namba cia kũigana kũrĩa mbunge, na mũndũ ũcio ageka maũndũ oĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩcoka kũmũria kĩũria. Mũite No aracokirie aroiga atĩ na tondũ itua nĩ rĩatuĩtwo o mbere kũraya, ona Gachagua atareheirwo thitango cia matũhũhũ, nokĩo speaker wa mbunge nene okĩte agateng'era mbere ya maũndũ maya gũtuithanio na ageka maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩamba gwĩkwo etereire itua rĩa Senate. Na akoiga maya nĩ maũndũ wa speaker ateng'erete nĩ tondũ nĩ amenyaga itua rĩrĩa rĩrĩcoka gũtuo mbunge-inĩ ĩrĩa nene ya Senate. Wakiri ũngĩ nake wĩtagwo Teresia Wanjirũ Kĩmotho nake nĩ arerĩte igoti atĩ kũhagũrwo gwa Gachagua nĩ ta kũnyũrũria na kũnyarara hinya wa mũingĩ. Na aroiga atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtwarithio mũtaratara-inĩ, kana Gachagua abatiĩ gũkorwo agĩtwarithio mũtaratara-inĩ wĩiganaine na ũrĩa athurĩtwo nĩ mũingĩ, tondũ mathurĩtwo me hamwe na President William Ruto. Aroiga kĩũndũ gĩa kũhagũrwo gwake gĩabatiĩ gũkorwo gĩkĩheo hinya na gĩgĩkĩrĩrwo mũtaratara mũrikĩru o ta kĩũndũ kĩrĩa kĩarĩ ho hĩndĩ ĩrĩa mathuragwo nĩgetha makorwo makĩingĩra wabici-inĩ. Wakiri ũyũ wĩtagwo Wanjirũ Kĩmotho nĩ aroigĩte atĩ MPs marĩhĩtwo gatagatĩ ga ciringi 500,000 na ciringi 1 mirioni nĩgetha mahagũre Gachagua, na aroiga no nginya Gachagua angĩaingatithirio. Gaka nĩ kaũndũ gatuĩtwo na gagatuo oro mbere, na nokĩo nginya order yarutĩtwo atĩ igoti rĩa Kĩrũgũya nĩ rĩarutĩte order ya maũndũ maya mambe marũgame. No kũratuĩka ona ya order ya igoti ĩkĩrĩ oho, maũndũ maya no macokire gũtwarithio, na order ĩno ya igoti ĩgĩcoka gũtuĩka atĩ ndĩgũthingatithio kana ĩkĩaga gũtĩo. Cira ũyũ no ũgũgĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere magoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na cira ũyũ ũrathikĩrĩrio nĩ majaji atatũ. Hena Eric Ogora, hena Anthony Murima na hena jaji ũretwo Fred Mugambi. Maũndũ macio mothe ma cira ũyũ wa Gachagua nĩ maratarĩrio na magacoka makarikĩrio na njĩra nene mũno nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard, na tũrĩ o hau, angĩkorwo nĩ ũrenda gũthomera kothi cia ũndagĩtarĩ, thiĩ kũrĩa Jordan College of Technology. Gũkũ nĩ ũgũthomera kothi marketable. Ici nĩ kothi igũgũteithĩrĩria kuona wĩra gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Mena thukuru wa Medical and Health Sciences, ũthomere kothi ta Certified Nursing Assistant kana CNA, nĩyo ĩtagwo Caregiver, Mortuary Science, Perioperative Data Technology, Orthopedic and Trauma Medicine. Kothi nĩ nyingĩ. Aya nĩ andũ maiyũkĩtio nĩ rũhonge rwa Kenya Health Professions Oversight Authority na magacoka makanyitanĩra na thibitarĩ iria itongoretie nĩ ũndũ wa maũndũ ma clinical rotations. Mena woyani mũnene wa mweri wa May na mweri maũndũ maya marambĩrĩria mweri o ũyũ wa kana. Woyani ũrĩa mũnene ũrathiĩ na mbere na wa mweri wa gatano. Namba yao ya thimũ 0723 111 999. Gĩcoka ngathĩti-inĩ ya The Standard, kamĩtĩ ya IEBC rĩu nĩ ĩrĩkĩtie woithania wa kura wa gĩcĩcĩng'a, kana ĩrĩa ĩtagwo Enhanced Continuous Voter Registration. Gaka nĩ kaũndũ karathiaga na mbere kahinda ka mweri ũmwe kĩmũrutio. Maũndũ macio nĩ maragĩcokire gũthira mũthenya wa ira. Kamĩtĩ ĩno ya IEBC nĩ ĩgũcoka kũruta ndũmĩrĩri, nĩ ĩgũtwĩra andũ arĩa othe mahota kwĩyandĩkithia kahinda-inĩ gĩkĩ kĩa mweri ũmwe. No ngathĩti ĩno ĩroiga gũkinyĩria mũthenya wa Friday, kamĩtĩ ĩno ya IEBC nĩ yoithĩtie andũ 1,870,000. Acio nĩ andũ erũ arĩa moete kura, na nĩ gũtuĩka itanya rĩrarĩ rĩa gũkorwo makĩoithia andũ 2.5 million. Koguo matinakinyia itanya rĩrĩ rĩa kuoithia andũ erũ 2.5 million kahinda-inĩ gĩkĩ, no matinahĩtia na kũraya. Yuthi nĩo mararĩ ne kĩũndũ gĩkĩ, nĩ marekĩrĩte mĩhang'o ĩno mayũ kũhĩtũkĩra ithugunda rĩrĩa makoretwo menarĩo rĩtagwo rĩa Niko Card. Kũringana na ndari iria ciĩho nginyagia rĩu ũguo, tondũ maũndũ no magĩcenjie baadaye, koguo ndari iria ciĩ haha nginyagia rĩu, Nairobi guoka nĩ kwandĩkithia oi a kura erũ, kana arĩa marandĩkithie marĩ aikia a kura erũ, Nairobi nĩyo ĩtongoretie gũkũ kũrĩa yandĩkithirie andũ 209,700 900. Kiambu nĩ 97,557. Naikuru 81,100. Kajiado andũ 44,600. Uasin Gishu andũ 43,700. Kericho 42,300. Narok 37,600. Trans Nzoia andũ 34,560. Bomet andũ 34,470. Baringo andũ 30,110. Elgeyo Marakwet andũ 22,530. Gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, Murang'a, kwĩna andũ erũ meyandĩkithĩtie ta aikia a kura 40,670. Nyĩrĩ andũ 38,000. Kĩrĩnyaga andũ 29,960. Nyandarua nakuo kũracoka kwĩyandĩkithia andũ 16,600. Ndeto ĩyo yothe nĩ ĩratarĩrio, koguo icigo itiganĩte nĩ iraheanĩrwo ndari ciacio ũrĩa iromĩrire kwĩyandĩkithia aikia erũ arĩa meyandĩkithie kĩhinda gĩkĩ, arĩa megũgĩkorwo magĩikia kura tũgĩkinya mwaka wa 2027. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ya The Standard. Thukuru iracokwo kiumia gĩkĩ na ĩno nĩ tamu ĩgũgĩkorwo ĩ ndaya, tamu ĩgũthiĩ kahinda ga ciumia 14. Mburuguto ĩno nĩ tamu ya kerĩ. No kĩhinda gĩa gũcokwo gwa thukuru gĩkoragwo kĩrĩ kĩhinda kĩritũ mũno kũrĩ makiri ma aciari, tondũ gĩkoragwo kĩrĩ kĩhinda gĩa gwĩbora kana tuge ona kũborwo kĩmbeca nĩ ũndũ wa ũrĩa mathukuru makoretwo magĩkungĩria aciari wara. Thukuru nacio kũratuĩka nyingĩ nĩ ironeka nĩ igathĩkĩire aciari mbeca iria itahĩtũkĩtio nĩ ministry. Na ici nĩ mbeca ihithanagio mũno na maũndũ mangĩ, mũkerwo mũrute mbeca, mũkerwo nĩ cia motivation, mũgacoka mũkerwo atĩ nĩ marĩhi mangĩ matahotaga gũtaũkĩka. Koguo wathiĩ thukuru nyingĩ ũrakora marakwĩra atĩ o marĩhi marĩa mahĩtũkĩtio nĩ ministry, atĩ icio nĩcio mbeca iria ũgũgĩkorwo ũkĩruta, no aciari magacoka magakungĩrio wara, magacoka gwĩtio mbeca nyingĩ mũno, mbeca ihithanĩtio na marĩtwa mangĩ maritaritũ, maũndũ ũtarahota gũtaũkwo. Ta thukuru-inĩ wa Alliance, thukuru wĩ ngumo wa Alliance High School wa airĩtu, aciari nĩ maroiga ũrĩa mongereirwo bithi ĩtaramenyeka, nginya bithi kũratuĩka rĩu nĩ ĩkinyĩte ciringi 120,000 kuma ciringi 89,400. Gũkũ aciari nĩ maretwo mbeca hithanĩtio, magetio ciringi 6,000, makerwo nĩ cia remedial classes, magacoka magetio mbeca ingĩ ici makerwo nĩ cia motivation kits. Kũrĩa Marava Boys, aciari marerwo mwana wothe acoke na rimu ya maratathi na mwana acoke anyitĩte ciringi 2,000, makerwo icio nĩ cia remedial classes. Kũrĩa Chavakali, aciari maretio ciringi 3,500, makerwo nĩ cia remedial, na mũndũ acoke na ciringi 1,600, marerwo atĩ icio nĩ cia kũgũra maratathi, maratathi rimu ĩmwe, no ũgacoka ũkerwo ona ndũgathiĩ na maratathi, ũthiĩ na ciringi 1,600. Kũrĩa Makueni, ngathĩti ĩno rĩng'a he thukuru wongereire bithi, ũkongerera ciringi 5,000, ũngĩ naguo ũgacoka ũgetia ciringi 5,000, ikerwo nĩ cia remedial, na magacoka makongerera ciringi ingĩ 5,000, makoiga icio nĩ mbeca cia maintenance. Gũkũ aciari no gũkaya marakaya kahinda ka mĩeri ĩigana ũna, magagĩkorwo nĩ mongereirwo ciringi gũkinya 20,000. Gũtirĩ rĩu thukuru ũtarĩ na waganu ũyũ. Hĩndĩ ciothe ũkaigua nĩ mbeca cia remedial, maita maingĩ ũgacoka ũkaigua nĩ mbeca cia motivation. Hakuhĩ thukuru ciothe ikoretwo igĩka maũndũ maya, na waganu ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere o thirikari ĩkiugaga ndĩgwĩtĩkĩra aciari makorwo makĩhinyĩrĩrio. Abithaa gĩthirikari no kwaria makoretwo makĩaria, makoiga ũrĩa aciari megũgĩkorwo makĩgitĩrwo, atĩ anga mbeca itigwĩtio, mbeca iria cigwĩtio, anga maũndũ maya nĩ megũgĩkorwo makĩoerwo makinya ma kĩwatho. No ĩno nĩyo mĩario. Ona President William Ruto mwenyewe e Busia mweri-inĩ wa Januari nĩ oigĩte ũrĩa aciari matekũhinyĩrĩrio, no mũthenya wa ũmũthĩ aciari no mbu maroigithio nĩ ũndũ wa gwĩtio mbeca na waga kũruta mbeca ici. Ona aciari nĩ maroiga ũrĩa ciana ciao iraga gukorwo ikiamukirwo mathukuru. Koigua waigua nĩ mbeca ci remedial, ukorwo nĩ ũrĩhĩte mbeca iria ingĩ, mwana waku ahota gukorwo ndegũkorwo akĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere na mathomo. Aciari aingĩ nĩ maroiga ũrĩa mena mathĩna ma bithi, ona bithi ĩrĩa ya thirikari matiahota gũkorwo marĩhĩte, no rĩu ningĩ makongererwo mbeca ingĩ. No mongererwo mbeca ingĩ, aciari maroiga nĩ gũkira makirĩte, tondũ nĩ mareciria mangĩaria ciana ciao ciahota gũkorwo igĩthĩnĩkanio mathukuru-inĩ, ciana ciao ciahota gũkĩrĩrwo, ciahota gũthiĩrwo. Koguo aciari aingĩ nĩ maroiga nĩ tũrona nĩ tũrahinyĩrĩrĩka, nĩ tũrona nĩ tũrahinyĩrĩrio, nĩ tũrona nĩ tũrakungĩrio wara, no reke tũkire tu nĩgetha wa kũgitĩra ciana citũ. Gaka nĩ kaũndũ thirikari ĩkoretwo ĩkiuga, no thirikari ĩkoneka nĩ kũneana ĩneanĩte aciari makorwo magĩthiorwo o ũrĩa mekwenda gũthiorwo nĩ mathukuru. Ngwamba gũtithia na ngĩcoka tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti. Ngĩũka twambĩrĩrie ngathĩti ya Daily Nation. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria, njĩtĩkĩria rĩu ngorwo ngĩoya kamweke gaka nĩgetha ngũgeithie. Amũkĩra ngeithi cia gũkũ gwa kũrana. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ wĩ thayũ na karibu sana thĩinĩ wa channel ĩno ya kũrana. Ririkana tũkorwo tũgĩkũ-uploadera video ciĩgiĩ magathĩti kuma mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Friday. No wega ũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno nĩgetha hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra, nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Ngoya kamweke gaka nĩgetha ngũcokerie ngatho cia mwanya mũno we wĩtĩkĩrĩte gũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno na ũgacagũra video ĩno na ũkamĩtambũra nĩgetha tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa me thĩinĩ wa magathĩti mũthenya wa ũmũthĩ. Reke rĩu tũcoke kũrĩa studio cia Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtarĩrio marĩa me magathĩti-inĩ nĩ Gatonye wa Mbũgua Men. Karibu sana. Thaũra magathĩti. Aya, ngacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ya Daily National, ririkana gũkorwo ũkĩingĩra thoko-inĩ nĩgetha ũgũre o rũgano rwa page 1, no rũrũ rwa macira maya ma Gachagua. Rĩu Deputy President wa kabere Rigathĩ wa Gachagua nĩ acenjetie mateta make igoti-inĩ cira-inĩ wake wa impeachment, na akoiga ndarenda gũcokio wabici-inĩ, no nĩ abatiĩ gũkorwo akĩrĩhwo hathara ya kũrutwo wabici na njĩra ĩtakinyanĩire kĩwatho. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũhoro ũyũ wothe na ĩgacoka ĩkoiga rungu rwa watho wa marĩhi ma ritaya ma Deputy President na abithaa angĩ a gĩthirikari, Deputy President abatiĩ gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa ehera wabici-inĩ na njĩra ta ĩno ya gũthiĩ ritaya, aheo pension ya mweri ya gĩcunjĩ kĩa 80% ya mũcara wake wa mũthia. Kenya na kĩmanjĩka kĩa mũcara wa mwaka ũmwe harĩ tamu ĩrĩa akoretwo agĩtungata. Mũcara wa deputy president kĩndũ ciringi mirioni 1.2. Watho ũyũ no ugĩte deputy president nĩ abatiĩ gũkorwo akĩheo ngari igĩrĩ mũthemba wa saloon ĩtakĩrĩtie cc 2000, na acoke aheo ngari ĩmwe mũthemba wa four wheel drive ĩrĩa nayo ĩtakĩrĩtie cc 3000, na ngari ici igacenjagio o thutha wa mĩaka 4, na no egũgĩkorwo akĩheo fuel allowance ĩrĩa nĩ gĩcunjĩ gĩa 15% kĩa mũcara wake. Deputy president retired no abatiĩ gũkorwo na medical cover ya nginyagia hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ ũrigiti nja wa bũrũri wa Kenya, na ĩno nĩ yake na mũthuri kana mũtumia wake na ciana ciao iria ciĩtagwo kana ciana iria itagĩkĩrĩtie mĩaka ya kwĩrũgamĩrĩra, ciana cia tuge ciana nini. Oho deputy president umĩte wabici-inĩ nĩ abatiĩ gũkorwo akĩandĩkĩrwo ndereba erĩ, andĩkĩrwo PA, andĩkĩrwo mũtari wa mathabu kana accountant ũmwe, secretary ũmwe, andĩkĩrwo andũ erĩ arĩa a kũmũrorera nyũmba, andĩkĩrwo mbici erĩ, andũ erĩ a mũgũnda, andũ erĩ a kũmũthambĩria, na aheo arangĩri arĩa mena matharaita. No abatiĩ gũkorwo arĩ na diplomatic passport hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ thabarĩ cia na nja, agagĩkorwo arahũthĩra VIP lounge hĩndĩ ĩrĩa athiĩ iharo-inĩ o ciothe cia ndege bũrũri-inĩ wa Kenya. Timu ya wakiri a Gachagua kũrĩa igoti-inĩ rĩu maroiga cira ũyũ kũratuĩka ti wa Gachagua kwenda gũkorwo agĩcokio wabici-inĩ, marenda kũhagũrwo gwake gũcoke gũtuĩka nĩ gwateanĩrio nĩ igoti, tondũ watho wa kũhagũra mũndũ ũrĩa ũtarĩirio atĩ watho ũyũ ndwarũmĩrĩirwo kana hena mageca ma kĩwatho. Igoti rĩngĩkinya handũ riuge nĩ mawatho ndwarũmĩrĩirwo, na nĩ gũkiuga atĩ Gachagua arutirwo wabici-inĩ na njĩra ĩtagĩrĩire, haha nĩho hangĩgĩcoka gũkorwo hena ndereti ya kũrĩhwo hathara ĩno yothe ndatarĩria. Haha hathara kũratuĩka ĩgũtarwo mũcara ũrĩa angĩathũkũmire korwo arĩ wabici-inĩ, acoke atarĩrwo allowances na mbeca cia retire, na hihi hathara ĩngĩ ĩngĩgĩkorwo ĩho. Haha nĩho ndatarĩria maũndũ maya no magĩkorwo me ma mbeca nyingĩ mũno, na ndeto ĩno no ĩgũgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere igoti-inĩ. Maũndũ maya ma igoti-inĩ maratarĩrio mũno, koguo nyambe ndĩmakinyie hau, thiĩ marĩa mangĩ me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Na tũrĩ o hau, we mũrĩmi, we wĩ ũhoro-inĩ wa ũrĩithia wa mahiũ, o rĩngĩ ndĩrenda gũkũririkania irio njega mũno na irio cia kwĩhokeka cia gũgũteithĩrĩria we wone baida na mahiũ maku nĩgetha makorwo mena afya. Irio ici ciĩtagwo Nice Choice Animal Feeds, irio ithondeketwo nĩ kambuni kuma kũrĩa mwena wa Mwea, gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ mekĩrĩire mũno magĩthondeka irio ici, koguo wahũthĩra irio ici nĩ ũkuona moimĩrĩra marĩa magĩrĩire. Ngathĩti ya Daily Nation, rĩu nĩ kũroneka mihango yothe ya Deputy President Kithure Kindiki ikoretwo gĩcigo-inĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩa Mount Kenya East kuma mweri 1 mweri-inĩ wa gatatũ nginyagia mweri 27 mweri wa kana. Deputy President Kindiki ekĩte mĩcemanio 15 gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya East. Kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩothe ndagweta, Kindiki gũtirĩ mũcemanio oro no ũmwe ekĩte wa mũingĩ gĩcigo kĩrĩa gĩtagwo kĩa Mount Kenya West, ũndũ hihi ũronania nĩ ta Kindiki atiganĩirie gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya West Kenya, na aroiga Mount Kenya East nĩ twĩre hinyĩrĩirio nĩ gĩcigo kĩa West, atĩ icigo ici cierĩ ithiaga ihĩta ciĩ hamwe, no hĩndĩ ĩrĩa magwatia atĩ kũratuĩka nyama yothe ĩthiaga gĩcigo gĩkĩ gĩtagwo kĩa Mount Kenya West. Rĩu Rũkũ nĩ aroiga nĩkĩo Kindiki arenda gũikara gĩcigo kĩa Mount Kenya East, na rita rĩrĩ marenda gũthiĩ ihĩta marĩ oiki tondũ nĩ matũire mahinyĩrĩirio matukũ maingĩ. Rũkũ nĩ aroiga mena mũbango wa gũcokanĩrĩria kĩrĩa aroiga nĩ karĩma kanini, aroiga marenda gũcokanĩrĩria kura ikinyĩte 1.5 milioni, na atĩ mũbango haha nĩ gwatũrania icigo cia Meru, Tharaka Nithi, Embu, na maroiga ona gĩcigo gĩa Kirinyaga nĩ marenda gũgĩkinyĩra, na gĩkĩ nĩ gĩcigo gĩkoragwo gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya West, nĩgetha mamĩeherie tige gũtuĩka atĩ Kirinyaga yothe nĩ gĩcigo gĩkĩ gĩtagwo kĩa Mount Kenya West. Kindiki we akĩaria oigaga ũhoro wa Mount Kenya gũkorwo ĩrĩ yothe hamwe, no mwĩkĩra wa maũndũ wothe nĩ ũronania Kindiki mũbango-inĩ o ũyũ watarĩrio wa Rũkũ wa gwatũra nĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya. Kũrĩ April 26, Kindiki nĩ arĩ na mũcemanio kana nĩ ararĩ na mũcemanio na President William Ruto kũrĩa mwena wa Tharaka Nithi, magĩthiĩ kanitha-inĩ wa PCA Rumbati, na thutha magĩka mũcemanio kũrĩa Chuka Town. Hĩndĩ ĩyo nĩguo President acokire kũgathĩrĩria Kindiki mũno na akiuga Kindiki nĩ mũndũ wa hakiri nyingĩ, na akiuga nĩ mũndũ wa mĩbango. Mbere ĩyo kũrĩ mweri 21 mweri-inĩ wa kana, Kindiki nĩ arĩ na mũcemanio kũrĩa wa mwena wa Meru, na agĩcoka gũkorwo na andũ 2,500 a atongoria a macinani arĩa maimĩte kũrĩa mwena wa Chuka Igamba ng'ombe na mamũcereire mũciĩ gwake kũrĩa gwĩtagwo Irunduni. Mweri 15 mweri-inĩ ũyũ wa kana agĩthiĩ kũrĩa mwena wa Kirinyaga hanini. Mweri 6, mbere ĩyo nĩ arĩ na mũcemanio o ũngĩ kũrĩa gwake mũciĩ Irunduni Kirinyaga, no arĩ kuo ningĩ mweri 5. Koguo kaũndũ gaka ka Rũkũ nĩ karonania Kirinyaga he handũ maramĩkĩra mathabu, tondũ nĩ acokete Kirinyaga maita merĩ, nĩ arĩ kuo nginya mweri 5 mbere ya ningĩ gũcoka. Agĩcoka kũrĩa mwena wa Embu na agĩcoka kũrĩa mwena wa Tharaka Nithi. Mũbango ũmwe ũrĩa wĩho kũringana na ataramu nĩ President William Ruto gũkorwo ena wendi wa kũgayania kĩrĩma nĩgetha kura cia kĩrĩma oe gĩcunjĩ kĩmwe na iria ingĩ cigũtigara acoke atue nĩ cia Nyagana nĩgetha ciage kĩene. Mũbango wa mbere ũkoretwo arĩ kũgayania gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩgetha kũgĩe na Mount Kenya East na getha kũgĩe na Mount Kenya West, na mũbango ũcio nĩ ũroneka nĩ ũthiĩte na mbere. Mũbango ũcio ũngĩ nĩ gũcoka kũgayania kura gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya West na njĩra ya kũrũgamia mũndũ. Koguo no kũhe andũ magagĩkorwo makĩrũgamia nĩgetha mathiĩ na mbere na kũgayania kura cia gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya West. No ũhoro wa kũgayania Mount Kenya ĩkorwo ĩna East na West, ũyũ nĩ mũbango ũroneka nĩ wambĩrĩirie. Gachagua we mwene nĩ akoretwo akĩaria maũndũ maya, akoiga mũbango ũrĩa wĩho nĩ wa kũgayania gĩcigo kĩa Mount Kenya, na ndeto ĩyo yothe nĩ ndeto ĩratarĩrio nĩ ngathĩti. Nĩ ndĩrenda gũcokerera namba ya thimũ ya Jordan College, nĩgetha ũngĩkorwo nĩ wenda kothi iria igũgũteithĩrĩria. Ũguo nĩguo magathĩti megũkoragwo mahana mũthenya wa ũmũthĩ. Ngacũnga mũhera nĩ ũndũ wa mũtukanio ũcio wa thauti tũkĩambĩrĩria video ĩno, no ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno we wetĩkĩra kũũmĩrĩria nginya mũico wa video ĩno. Ũcio auma mũthuri ti Gatonyo Mbũgua Mena wa kũrĩa gwa Kameme, agĩtũthathaũrĩra magathĩti ta ũrĩa mekũhanaga mũthenya wa ũmũthĩ. We ũtarĩ ũra subscribe thĩinĩ wa channel ĩno, gaka nĩko kamweke kega ga gũkorwo ũgĩ subscribe, nĩgetha hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra, nĩ ĩrĩkoragwo ũkĩreherwo harĩa homepage-inĩ yaku ya YouTube. Na rĩu rĩ, nĩ ngwenda tũcemanie harĩa thĩinĩ wa comment section, nĩgetha tũkorwo tũkĩũrania atĩrĩrĩ, ĩ hihi Gachagua nĩ egũkorwo akĩheo kanya kau ga gũkorwo akĩrũgama either eta president kana deputy president guoka nĩ gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ, na nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene gĩtũmĩte akorwo agĩcoka kũrĩa thĩinĩ wa igoti gũkorwo agĩbinga maũndũ marĩa makorirwo makĩhanĩka hĩndĩ ĩrĩa akoragwo akĩ impeachwo? Ũguo nĩguo maũndũ mahana. No tũkorwo tũkĩigua kũrĩa mwena wa Tharaka Nithi kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na mũbango ũcio wĩho wothe wa kũgayania gĩcigo gĩkĩ gĩa Mount Kenya. Ta twĩre harĩa thĩinĩ wa comment section, ũhoro ũyũ wa kũgayania Mount Kenya nĩ ũrona ũgĩkorwo wĩ successful? Tũcemanie hau nĩgetha tũkorwo tũkĩaria mangĩ maingĩ. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera video ĩno, na we ũtarĩ ũra subscribe, korwo ũkĩoya kanya gaka ũkorwo ũgĩ subscribe. Mũthenya wa ira ndĩrakorirwo ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, Arsenal nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtongoria harĩa table-inĩ ĩna point 73, nayo Manchester City ĩkamĩbuata ĩna point 70, matiganĩte na point 3 tu. Mũthenya wa ũmũthĩ Champions League nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere, kũrĩa Bayern Munich nĩ ĩgũkorwo ĩgĩcerera PSG kũrĩa mwena wa France, wa Paris. Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana. Reke tũcemanie mũthenya wa rũciũ, ngorwo ngĩkinyĩra mũthia hau. Asante sana kwa kunipa sikio lako, tupatane hapo kesho na kwaheri kwa sasa.